gikoragwo gigikeno kia mundu wothe hindi iria ari na handu araroka kuruta wira na handu haramuhe uboco wake wa oro muthenya na riria mundu urari na handu aremathira uboco wake agakuroka ni maundu ngurani maundu maingi ni macenjagia na ringi magatharara undu uria uhanikiire mbeu njithi aria marutaga wira kware-ini ya Kahuru Muguga kaunti-ini ya Kiambu. Kware-ini ino niyo memathagira uboco wao muthenya na iria andikite wira namba nene ya mbeu njithi mwena uyu ene migunda matanenderia mucii uria uraka barabara icunje ciao enje tiri na mahiga tutire wira manga no mucii ni athubutithirie wira mwende riu akienderia caina mahiga no amenya ithuĩ turutaga wira guku ni twaga wira mathiete na mbere na kuga ati kuma hindi iyo customer yothe mamaguragira mahiga na kagoto morire yothe nginyagia riu mayo makuroka wira ni morire kuona gutire aguri maingiraga guku kuona nginyagia barabara ni ciathukire bia ni akuire ciothe marima ni mahinganirio riu ungiruta amena mwihoko wa kwendia no tutingigira wira handu hau guku magitariria mbeca iria mathukumaga hau kabere maugite mehokaga cibaro iria itonekaga oro muthenya undu uria urituhitie miturire yao nginya ingi yao makambia kwiita tani no nyende kuhikania na utha ici ndingihota kuhikania to ndikire mbia kumana nao ni moritie thirikari ya kaunti ya Kiambu ingirire kuona mucii ucio maimire wira wothe na gubuta aria matigarite kuona ukaga na andu akia wira undu uria matuite ahoi riu ithuĩ arokire haha na ndereba nginya tutariguithania ruthiomi kuma hindi iria kwari ici cianeanirwo moko-ini ma mucii noguo mbeu njithi aria meyonagira uboco wao guku mekirire kirore marua ma kuhinga wira wao nundu uria utumite maikihoya kuri thirikari ya kaunti ikorwo ikimateithiriria niguo macokerere miturire yao o ta hau kabere. Ngiribotera Kameme TV kware-ini ya Kahuru kaunti-ini ya Kiambu. Ndetagwo Wanjiku wa Wanjiku.